Iria ria Orborosat rikoragwo nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma kĩa Aberdare na norĩo rĩa mũmwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, ona gũtuĩka thengia gũkorwo na ũguni mũnene gĩcigo-inĩ kĩu, rĩaya kũhwo kumanagia na mĩhang'o ya ũrĩmi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ndere-inĩ ciarĩo. No minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko, gavana wa Nyandarua Francis Kimemia na atongoria angĩ maugĩte kũgitĩrwo kwa iria rĩrĩ kũrabatara ũnyitanĩri wa honge ciothe cia gĩthirikari na cia andũ kĩũmbe. Kuna wale wanasema hata afadhali tukatekate tuchukue mashamba, lakini vile nimesikia kwamba vile mnasema mnaelewa umuhimu wa kuvuvua nini, si mmekubali hivyo? Gũkĩrĩ ũguo maugĩte mũbango ũyũ wa mĩaka 10 wa kũmenyerera iria rĩrĩ ũbatiĩ kũhĩmbĩrio nĩ honge ciothe na kũnyita itemi o rĩothe rĩrongoreirio kũrigitĩra. Ukweli ni kwamba mazingira yetu yameharibika. Na ni nani ameharibu mazingira? Sio malaika, sio shetani. Ni nani? Ni sisi. Huu mradi tungependa wananchi wa uchukue kama ni mradi wenyu. Hii management plan ambayo imetengenezwa hapa haina maana ati iwe ni ya governor ama ni ya waziri. Sisi tunataka wananchi wetu hasa youth mchukue hii mambo, mchukue hii plan. Tourism conservation ni lazima ndio muwe na faida, muone faida ya hizo. Makĩaria igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Gĩthũngũcũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, atongoria marateta makiuga atĩ kũhahamwo kwa ndere cia iria rĩrĩ, ũrĩmi na ũrĩithia ũtarĩ na kĩharĩro hakuhĩ narĩo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macangĩire kũhwa kwarĩo na ngucanio cia andũ na nguo iria cikaraga iria-inĩ rĩrĩ. Sisi kama Kenya Forest Service tuko pamoja na nia hii ya kuhifadhi Lake Olbolosat kwa sababu tuko na interest. Tuko na ekari 126 hectares ambayo iko gazetted na iko katika eneo la Lake Olbolosat. No ona gũkĩrĩ ũguo, gavana Kimemia augĩte iria rĩa Olbolosat rĩrĩ na ũtonga mũingĩ na nĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi na ũguo kũhinyĩrĩria bata wa kũrĩramata. Hii maji inatolewa kwa huu mlima wetu wa mlima wa Aberdare, very important mlima. Na wakati ulisikia mdhamaki akiomba mheshimiwa waziri, ulisikia kitanja mlima wa Aberdare, Mount Kenya na Kianjai, na hii mlima yetu ya Aberdare ecosystem ni mlima maana sana. Thĩinĩ wa mũbango ũyũ kũrĩ na mendekithia ma kũirigĩra iria rĩrĩ na rũgiri rwa thitima nĩguo kũrigĩrĩria nyamũ cia gĩthaka kũingĩra mĩgũnda-inĩ ya andũ, kũgitĩra iria rĩrĩ ta kĩhumo kĩa maĩ, gĩthomo na ũmenyithania kũrĩ mũingĩ, ũtegi na ũrĩithia wa thamaki, ũrĩmi, ũhandi wa mĩtĩ, ũgendi gatagatĩ ka mangĩ. Kũrugũrio kwa mũbango ũyũ gũtanyĩtwo kwarahũra mĩhang'o ya kũgitĩra iria rĩrĩ rĩa Olbolosat, kuona rĩu rĩrĩ kĩgera-inĩ rĩa kũhuka. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Gĩthũngũcũ Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.